Man kokajira mundu ndaturaga Nairobi amukubaga oguo ucio ni anko mwega hena mundu rendia kura gwitu ni kuri kambuni ngetagwo ngari ngutia something gari tori gucia ngai ari wa Gikuyu mundu tondu ni atoithetie tugatuikania matiro ngiro na ni tene kwari kindu 2010 there about he mutumia wetagwo Njoki tugigicamania Gikuyu rauma atia aumaga this match tugithi tukiona mugunda na gigicaina hindi o kwanja ndurahuteka we mwanake munini wina ngundu eu ringi kineana ngikiuga riu muthenya imagine ona tamba ho hanini tu nigetha uhote gucukaniria tubeca tutu woete ire rigana mamenya hindu ndarehagwo mbia cigara ndarehagwo ici riu menya civite hakuhi mieri igana na civite mieri iyo 5 alright so ukiuga Saturday mweri ningwita mathi tuthiaga kihoere okay agatheririe kia gicoka kia ithu kwenda twitaga aciari aitu twikora gikeirie ndamoitia nyerire ba yau nginya mathe akarigwo wairigire ri nginya akarigwo wairigire ri we irigitwo giothe kirigitwo giothe tu ikatai kopi gikairigwo mundu ucio gitura atiri uri kwanja na mburi arithagia mburi igire hau akorwo no agurira giki ri we no aguthirwo kira mathe tamba ingire haria ngari ndatetegera mundu uyu riu ndathire ngira mathe atiri andu acio ni kuhitithia mahitithania ni kuhikirira hiti haria ndagurite kurutite mamu wanyu ati akahoere kia Urocio wiruo ibindi twagurite riri oguo haha Nairobi West no hau kambuni hau hau uguo kamusi no mareke ngwire ngai wa Gikuyu ngai wa reke tuwe kanya gaka twambe tucokerie ngai wa Gikuyu na mumbi tondu ngai matiuka maria tutirukite ngai na no tunyitagirira ngai biacara citu iheaga moga tucokie ugaturugamia ngai nyumba citu imomokete ngai no kanyitirira Gikuyu ona korwo Gikuyu kiari gia gukua ngoroma gutire mundu ngitura gekaga ngai ni ithu tuihite makambuni maria maingi muno na tugatika tugithiite tukahobanirie tugaka tukamomora tuge mwathani wa Gikuyu ni ndakwira atiri riu we urauga horo ni ndakwira horo wa testimony yakwa mwenyewe na muthenya ura gukona testimony record ngathie kurugama hau njuge horo wa kambuni iyo ya Njiki twagurite nginya mzee tukagwira foia switi tugathire uta group shesheni hakuhe nawe.